ateti aitu rira mekwaria matige gukanirira, matige kwarania na njira njuru, matige kugweta ciugo cia kurumana, ciugo cia kunyururania, na ithuĩ tukuiga aria meguthurana undu mwana ateti aitu metĩkĩrio makorwo na guthura mundu uria mekwenda, gutari na ciugo cia kuma intimidate kana kumatua tandu matari gitumi kana matari kiene, na nigetha bururi witu ukorwo wina thayu, na tugacoka tukagĩa na kuongerereka kwa thogora wa mutu, thogora wa maguta, thogora wa gas, thogora wa fertilizer, hamwe na indo iria ingĩ nyingĩ ciongererekete. Ona korwo biacara citu no cikurukite ni undu uria turakorirwo twina thina wa COVID-19. Kwoguo ni turoria na tureta thirikari egerie kuingirira uhoro ucio, itugũithaguitherie kana ikurukie thogora wa indo icio, tondu indo icio ni cibuthikaga ni andu a Kenya and in particular Kirinyaga, na nigetha maigue ta mekwao.